Ndeto makiria ni cieyumiria ciĩgiĩ Father Joseph Kariuki uria ũrakwĩrĩire Rũnjĩngata Ngamũrang'a thutha wa a romantic night na girlfriend yake. Father Kariuki wa Njirũ kũratuĩka aratungata kanitha wa St Peters Rwai gũkũ Nairobi na arekenagia Rũnjĩng'i ĩmwe kũrĩa mwena wa Gatanga Mũrang'a kũrĩa aragĩkorirwo agĩkuĩra. Kũringana na ndeto iria ciacabithio nĩ ngathĩti ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, Father ũyũ arakomborete rumu nĩguo ekenie na mwendo wake ũrĩa kũringana na arĩa makĩendagia mũkawa ũcio na arĩa maragĩkorirwo makĩaria na ngathĩti ĩyo marakorirwo makiuga atĩ ararĩ na mũtugo wa gwĩkinyia mũkawa-inĩ ũcio, na endia makiuga atĩ he was a kind man, na most of the time angĩrakinyire mũkawa ũcio nĩ arakoragwo akĩmahe some tips after some services, na nĩ aragĩkoragwo agĩkombora karumu gake na agakorwo akĩũria endia mũkawa ũcio makorwo makĩmũhe some private time. Father ũyũ arakoretwo na thiritu wa wendo na mũhiki ũyũ ũrerĩkana nĩ wa mĩaka 30 gwa kahinda karaya, na maũndũ marakorirwo magĩthiĩ wega gwa kahinda gaka ta ũrĩa twagĩkorwo tũkĩona ndeto icio igĩcabithio, no maũndũ maragarũrũkire mũthenya ũyũ maragĩthire marakombora rumu kũrĩa Mona Lisa Hotel mwena wa Gatanga Mũrang'a kũrĩa arakorirwo enjoy a night with the girlfriend, no gũgĩkinya gũkĩa harakorwo akĩruta fomu mwena wa Kanua na koguo girlfriend ũyũ kũrerĩkana nĩ arakorirwo agĩpanic na arakorwo agĩta endia a mũkawa ũcio arĩa marakorirwo makĩmuoha na cuka akĩrĩ nũi na marakorwo makĩmũingĩria ngari yake ĩrĩa ĩratũmĩkire kũmũtwara nginya thibitarĩ kũrĩa kũrerĩkana aracokire kũhurũka thutha ũcio. No maabitha borithi nĩ marerĩkana gwĩkinyia mũkawa-inĩ ũcio nĩguo methe ithimi cia irio na kĩndũ kĩothe mangĩrakorirwo manyua na marĩa mũkawa-inĩ ũcio nĩguo gũkĩmenyekane kĩrĩa gĩragĩkorirwo gĩkĩrehe ndeto ĩno. Mũtumia ũgwĩtwo Mũguta nĩ akorwo akĩrĩra mũno gũkũ nenda-inĩ rĩrĩa agĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ndeto cia gĩkuũ gĩa Father ũyũ, na akorwo akiuga ũyũ ũrarĩ Father very special to her, akiuga nĩ aramũĩ for more than 6 years, akiuga atĩ nĩ arakorirwo akĩmũrutĩra wĩra mwega mũno kũrĩa arauga nĩ akorirwo akĩbaptize mwana wake na akorwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa akĩrĩra mũno gũkũ social media hamwe na mbica cia Father ũcio akĩbaptize mwana wake, akiuga it has been a few hours since I learned about your demise. It's sad, it's devastating, it's terribly horrific. In records, you celebrated mass in our home, baptized my kids. The most recent is the photo baptizing my son. We have lost a hero. Heavens must be celebrating to gain a king. Na arĩ othe marakĩũĩ Father ũyũ Kariuki nĩ makorwo makiuga atĩ ararĩ Father mwega mũno, he was a kind father, na nĩ arakoragwo akĩruta masses ciake wega na agakorwo akĩruta maũndũ make wega. Make sure wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.